Kiharo ine kia jamhuri Nairobi ine kigomano kire kirehete hamwe atwarithia a nduthi kuma kaunti-inĩ itiganĩte. Kigomano gĩkĩ kĩambĩrĩirie na atwarithia aya kũririkanio mathiĩte mongererekete bũrũri-inĩ na kũhutia mĩhango ya ũkui barabara-inĩ na ũguo gũthomithio bata wa kũgĩa na ũmenyereri mũnene marĩ mĩhango-inĩ ya ũkui. Kitu ya kwanza, nimesaidika sana kwa sababu nimeona sisi watu wa pikipiki tuko kitu kimoja. Kutoka hapa kuna venye tumefundishwa, tunaenda kuwa organized, tunajua venye tunaenda kubeba wateja wetu na kuwapeleka mahali inafaa. Ndio maana kitu ũguo thĩinĩ wa twarithia othe anyeri ngiri 28 nĩtũkũmakinyĩria ndũmĩrĩri ĩyo kũhetũkĩra atongoria arĩa tũgũkorwo twĩ nao kamĩtĩ ĩrĩa tũgũcemania nĩgetha mamere maũndũ marĩa thirikari yabanga na maũndũ marĩa thirikari ĩrenda meke gũgakinyĩria mwaka ũyũ wa 2022. Mwaka ũyũ watwarithia 1050 nĩmakuĩte kumana na mĩtino ya barabara na nĩkĩo igomano ta ici irathaganio nĩguo kũririkania ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. Ni watu 888. Leo mwaka huu ni watu 1055. Imeongezeka idadi ya watu waliofariki, imeongezeka na 167, na ni jambo la kuhuzunisha sana. That is 19% increment. Kwa hivyo wanajukumu at least ya kutii sheria barabarani, wazingatie kanuni na sheria barabarani ili tuweze kupunguza hili vifo. O mwaka sekta ya boda boda ĩcangagĩra kĩgĩna gĩa timĩra mbirioni 300 na ũguo mwaria wa thirikari Saira Soguna akamoria metĩkĩre gũtwarithania ikinya gwa ikinya na thirikari kuona igoti rĩao rĩtingĩmaĩrĩrio. Hapa kwamba kwa kila mwaka mnazalisha shilingi isiyopungua bilioni 660. 360 billion shilingi. Ni pesa kubwa hiyo. Kwa hivyo kama wana boda boda, mko na uwezo wa kuwa na benki yenu, boda boda bank. Mko na uwezo wa kuwa na assembly line yenu ya kujenga boda boda pamoja na spares zake ili muweze kupata boda boda kwa bei nafuu. Thirikari hamwe na honge itiganĩte ta NTSA nĩ marugũrĩtie mũbango wa gũthomithia atwarithia a nduthi nĩguo mataũkwo nĩ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ ũkuu-inĩ. Kufikia wakati huu, karibu watu wana bodaboda 5,000 wamepata kufundishwa. Hiyo ikiwa ni kikundi cha kwanza, ili kwamba kisha baadaye iwe kwa nchi nzima. Kwa hivyo hao 5,000 kwa sasa hivi wamepata mafunzo iliyo sawa, wamepata leseni zao, na ni watu ambao kwa sasa hivi wanajaribu kupatia sekta hiyo heshima yake. In the planning, and we just want to ask all those who plan our roads that they need now to include the a lane on the roads for motorcycle riders, for bicycle riders, for pedestrian and all others, because the roads are only fit for cars. So the reality today is that you exist and they must allow you. Na gũkĩrio atwarithia ya nduthi moigĩte nĩ maragerera mĩhĩnga mĩingĩ wĩra-inĩ wao ta kwamũrithio nĩ kanjũ mĩciĩ-inĩ mĩnene ũndũ ũrĩa ũtũmaga marute wĩra wao matarĩ na thayũ. Hau ũguo kwanja hau ha thirikari rĩ, hau ndĩrona tũgĩtũrana na wega tondũ na thirikari o ĩno yenyewe ithuĩ matũnyita ona macoka magatũtanjimbia imwe nyingĩ mũno, ona rĩmwe tũtimenyaga nĩ atĩa, tondũ rĩu mũndũ wa thirikari agĩkũnyita athiĩ mbirioni ya gwĩte nĩ 5,000 rĩ, ningĩ rabu rĩngĩ wone we wanyitwo we mwenyewe mũndũ ĩrakwo either ũnyitĩrwo nduthi yaku kana we ũnyitwo, rĩu ũkũhota gũcabaibu atĩa? Wakitukamata wanafaa wabunguze bei ya kutoka. Alafu mambo na kanjo kama tunalipa insurance, hata kama wataongeza ka kitu kidogo waturuhusu tuingie town juu hatuna haja tunalipa insurance, kila kitu tuko savin marilvekta ndo hizi tumevalia helmet. Alafu tunaambiwa tupakeni gari zenu hapo nje ya town Uhuru Park. Unaajia nani pikipiki yako Uhuru Park? Mimi nimepata mteja anaenda town center, inabidi mbeleke mpaka huko. Odo odoshure twagithina bento keragia na tongoria athigari, na ni tronire nginya DIG munene wa forithi akiuga ati
kiviki matie kuharaso marekwa marute wira tarutia wira ari angi na nitwakiona ikinya ru thirikari ikinyete atizi ni ginya anakia ni makota kurutira wira na magie na kanya muhuko Atwarithia nduthi arĩa nĩ mbirioni ĩmwe na ngiri magana mana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ amwe arĩa macangagĩra igoti rĩa bũrũri na gĩcunjĩ kĩnene no na gũkiri ũguo magathingatwo kũgĩa na ũmenyereri wa mwanya nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa ĩroimana nao marĩ mĩhango-inĩ yao ya wĩra. Ngiribotera Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njetagwo Wanjiku wa Kimani.